augaga ndarĩ akoma na mũndũrũme ũngĩ kuma baba akua. Arũme arĩa arehete kũu no ndĩmatare. What do you mean? Mĩaka ĩtatũ twaikarire nake kuma 2007 hadi 2010. Na huchomei mtu kwa sure unaongea ukweli? Sichomei mtu tondũ ngiuma gwake ndarĩ na irema cia tũhiũ gũkũ moko. Akĩnyuna moko, akĩnyuna guoko, gũtiko gwĩkũrwo ngarũ. Nĩ gũthiĩte o gũkũ nĩ kunĩkĩte maita matatũ. Tiga nĩ mbeca cia thoguo rĩ, mũngĩikaraga ingĩire gũgũtwara kũ mũgaikare na guka guo. Tiga nĩ mbeca cia thoguo rĩ, we no ngĩrĩ mũkuo. Ũrenda kuga nĩ arĩa kũhe nginya death threat? Arĩ mũndũ wa gũcuhĩrĩra mũciĩ wene. Niĩ njũĩ Morini nĩ mũciĩ wene acuhĩrĩire ũthũkia. Na ũmenye baba agĩthiĩ agĩkoma Thĩka arĩ sawa. Tiga no kĩongo kĩamũrĩaga. Na thutha wa wiki igĩrĩ agĩũka mũciĩ. Rĩu rĩrĩa ndamonire rĩa mũico ndaragia, aitaga rũta. Ngatho nyingĩ kũrĩ we mwĩroreri wa Central Media na Kikuyu Trending News. Niĩ njĩtagwo Luciana Creative na ũmũthĩ ndamũrehere rũgano. Na to rũgano tu, nĩ rũgano rũraihu. Tondũ guys, tutana introduce mũgeni wa mũthenya ũmũthĩ no nyende ngũcokie thutha hanini mĩaka ta ĩrĩ ũguo mĩhetũku. Nĩ harĩ na story ya trendire mũno mwena wa social media na makĩria media-inĩ ici nene, rũgano rwa mũtumia wa mũini wendetwo mũno wĩtagwo George Wanjaro, wĩtagwo Maureen Wanjaro. Madam ũcio nĩ eyumĩririe mwena wa social media na akĩruta machungu maingĩ arĩ namo, mathĩna anagerera eta mũtumia wa ndigwa, maũndũ anagererio nĩ in-laws ake, na akĩgweta handũ akiuga nĩ atunyirwo mwana wake ũrĩa warĩ first born. Akuĩte ndarĩ mwana wake biologically, arĩ mwana wa mũtumia wa George Wanjaro wa mbere ũrĩa akuĩte tarĩ we first born wake, na nĩ onanirie ruo rwake rũnene mũno nĩ kuonania atĩ mwana ũcio nĩ orire. Na ithuĩ ta Kikuyu Media twakiuga atĩrĩrĩ, no nginya twethe mwanake ũcio, tũrĩmĩre ũhoro ũcio tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ĩ hihi ũhoro ũyũ Maureen aheanire rĩ, ĩ hihi nĩ wama, na kĩrĩa gĩatũmire mwanake ũcio ore kuma kwĩ Maureen gũthiĩ gĩcagi kũrĩ aciari a baba wao rĩ, kĩarĩ kĩrĩkũ? Ithuĩ tũtiũĩ, no haha ndĩkĩrĩ na the one and only Wanjaro's first born son, ũrĩa wĩtagwo Jebitha Njaro wa George. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩ ndĩ mwega. Ngai nĩ anjigĩte o wega. Na mũndũ ũrĩa ũrarora haha online rĩ, no ende kũmenya atĩrĩrĩ, Jebitha Wanjaro nũ na aumĩte kũ? Jebitha nĩ mũrũ wa George Wanjaro, mena Beth Njeri wa Kamau, na nyumĩte Mũrang'a, itũũra-inĩ rĩa Gaturi, kũndũ gwĩtagwo Kabũi Mũnyũ. Kũu nĩkuo baba aciarĩirwo na akĩrererwo na agĩkũrĩra. Na gĩtũmi kĩa ngũrĩre kũu rĩ, nĩ gũkorwo kuma baba ahurũka, maũndũ nĩ mahĩngĩcanire, ikĩbidi no njokire gũikara na cũcũ na guka, na nĩkĩo rĩu ndĩ itũũra-inĩ rĩrĩ thaika ĩno. Na tũtanakinya hau rĩ, Maureen nĩ augire atĩrĩrĩ, we nĩwe wakoretwo agĩkũrera wĩta mwana wake. Ĩ hihi no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, kĩu gĩatũmĩte ume kwĩ mamu wanyu ũthiĩ gũikaraga na Maureen rĩ, kĩarĩ gĩtũmi kĩrĩkũ hihi? Niĩ ti kuma ndaumire kwĩ mami ngĩthiĩ gũikara na Maureen, tatĩ mami nĩwe wandigire kwa guka na cũcũ ndĩ mwana. Rĩrĩa Maureen agĩtuĩkire nĩ agĩũka gũikara mũciĩ, nĩ agĩũka rĩu gũkĩhikĩra baba, agĩgĩthiĩ akĩndiga kwĩ guka na cũcũ, nake baba agĩkiuga tondũ ciana ciake, tondũ ona mwana ũcio ũngĩ wake rĩu ũcio wa Maureen nĩ ararĩa na akanyua menake Gaicanjirũ rĩ, no nginya angĩkĩngua nyume kũrĩa guka na cũcũ thiĩ tũikarage nake Gaicanjirũ, ngarĩa kĩrĩa ararĩa na nganyua kĩrĩa aranyua, tondũ ndĩ mwana wake first born. Na hĩndĩ ĩrĩa baba wanyu ahotire gũkũruta gĩcagi gũtwara kwĩ Maureen rĩ, ĩ hihi Maureen akuoire na njĩra ĩrĩkũ, na mwaikaranirie atĩa mwĩna Maureen,
na ciana cia Morini okorwo nĩ akĩrĩ na ciana? Nĩ Morini anjoya rĩ, kĩambĩrĩria-inĩ ndarĩ mũru, ndarĩ mũndũ mwega mũno, mũciari ona ũkĩrora ũkona nĩ mũciari wĩna nginya tha, yani ona mũndũ ũretĩkĩra kwenda mwana ateciarĩire rĩ, ndona mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna tha cia kando. No nĩ hakinyire handũ akĩambĩrĩria matharaũ, mateso, ona baba arĩ o muoyo akĩambĩrĩria kũhũraga akĩnjĩraga we tiwe mami na amenyage George tiwe baba. What do you mean George tiwe baba wanyu? Menyage niĩ nĩ kũrogotwo ndarogotirwo. Na baba wanyu agĩkwĩra rĩ, akwĩraga? Nĩwe baba. Okay. No igũrũ Morini arahũra akĩnjĩra atĩa, ũyũ ti thoguo, na niĩ ndirĩ nyũkwa na ũyũ ti thoguo. Koguo rĩ, ũmenye we nĩ kũrogotwo warogotirwo nĩ ũyũ rĩu wĩtaga thoguo. Okay. Agĩkũrehe gũkũ wĩikare kũu, we nĩ gũteithio ũrateithio, we ndũrĩ mwana wa bamĩrĩ ĩno, korwo no njĩke nawe ũrĩa wothe ngwenda. Ona ndakũhũra ũthiĩ wĩre thoguo ndarĩ kũndũ ekũndwara, tondũ niĩ ndĩ mũtumia wake wĩ wa kũrogotwo, we nĩ gũteithio ũrateithio. Rĩu tũgĩikara nake tuge kuma around 2002, okire mũciĩ, Morini okire 2002, tũgĩikara nake nginya 2007, harĩa rĩu baba ahurũkĩire. No atanahurũka, Morini thĩinĩ wa process-inĩ ĩno ya mateso na kĩrĩ. Na nĩ mateso ta marĩkũ mau ũguo akuonagia? Mbara, mbara nĩ daily, irio nĩ ũkwaga kũrĩa, ũgakora mwana wake ahĩtia, mahĩtia ma mwana wake nĩ niĩ ndĩkua. Koguo nginya baba oke akore rĩngĩ kĩndũ nĩ ta gĩcicio nĩ kĩroragirwo kĩa ndirica, ĩndĩ akwĩire mwana ũyũ waku nĩ mwaganu, ta njĩra nĩkĩ egwĩka kũrĩa igũrũ oraga gĩcicio. Na ũgakora Morini nĩwe ũragire gĩcicio, no niĩ nderwo niĩ nĩ njũragire gĩcicio. Koguo ndĩramũkĩra mahĩtia make na mwana wake ndahũragĩrwo mothe. So ngĩkinya handũ ũmenya mwana angĩona nĩ aramenwo no nginya agĩe depression. So niĩ ngĩambĩrĩria kwĩikaria. Rĩu nĩwona matukũ-inĩ ma mũthia ma baba rĩ, naho akinyire handũ akĩona niĩ tũtirĩ social nake, tũtiraria nake ũrĩa twaragia nake mbere, ona nginya ũhoro wake ndirenda, nginya mĩario yake agĩthiĩ handũ nduka, ũguo atwĩtaga twĩna Kanyoro, ũkai tũthiĩ nduka, mũrathiĩ na Kanyoro, niĩ ndirathiĩ, angĩkorwo ona ndoka ndĩcoka haha, we ũgĩthiĩ gũthomithia kĩrathi ngũtigwo ngĩhũrwo, nĩkĩ ngũkumagĩra thutha. So baba akĩnjũria karĩ kĩ thikũ ici. We wahũragwo nginya nĩ ũndũ wa gũthiĩ nduka na baba wanyu? Ĩni. Okay. Like nietana ndatwĩtanie na Kanyoro, kai tũthiĩ, ena ngari, igua jaribu tu toke kwa hii nyumba, jaribu tu kanyange hiyo nje. Kanyoro enda, we jaribu toke uende hapo nje, utarudi tu huku. Okay. Tutaonana. So ndaikaraga niĩ ndĩ na guoya, baba ndingĩmuma thutha, Morini ndingĩmuma thutha, koguo niĩ ndĩ wiki, nyũmba ĩyo yothe ndĩ wiki. Ũguo onaka na Morini arahũra akĩnjĩraga atĩa, we wagĩrĩirwo ũcoke kũu ũraikaraga gwa cũguo na gukaguo, mũikarage nao. Rĩu hagĩkinya handũ baba anjoera mũtĩ ngamwĩra aca, niĩ handũ ha kũhũra ta nyinũkia gĩca, njikare na cũcũ na guka. Akĩnjũria nĩkĩ wauga ũguo nĩkĩ? Ĩhĩ, tondũ ũguo nĩguo ndĩrenda, na tondũ ndũrĩ wanjĩra ũguo na ũtũrĩte ũregete gũcokio kũrĩa cũcũ na guka rĩ, nĩkĩ gĩtũmi? Tondũ ngĩmwĩra wega, tondũ niĩ gũkũ ndirĩ ndaikara na thayũ kuma rĩrĩa ndakinyire, ndũraga hũragwo, ndũraga ndecagwo, na ona obvious ona ũrĩa ũrahũra anjĩraga atĩa, thiĩ ngaikare na guka na cũcũ. Na akĩnjũria no, maya nĩ Morini ũyũ tũikaraga nake. Ĩĩ, tondũ we ahũraga akĩnjĩra we ndũrĩ baba, na ngĩmwĩra we wĩ baba, akĩnjĩra ĩĩ, niĩ nderirwo ndũrĩ baba. Morini akĩnjĩra tondũ we ti mami na we ndũrĩ baba, menyaga gũkũ niĩ nĩ kũrogotwo ndarogotirwo ngĩrehwo, nĩ ũteithio ndĩraheo. Na agĩkorwo nĩ ũteithio mũrahe rĩ, niĩ handũ ha kũndeca rĩ, njoke gĩcagi ngaikare na cũcũ na guka. Baba ũndũ ũrĩa ũkĩmũtura,
nĩ warutĩire rwĩmbo rũrũ rwa Kana ka Wanjaru. Na ũrũine hanini ta sekondi 5 ũguo. Itanakũhikia nĩndakwĩrire mũnyendi ngoro, itanakũhikia nĩndakwĩrire mũnyendi, mbere yaku nĩndarĩ na mũtumia ũngĩ, na nĩathire akĩaga kũndigĩra mwana. George Wanjaru na ti niĩ ndendire athiĩ. Aina rwĩmbo rũu rĩ, rũmenye andũ nĩmambĩrĩirie kũũria rĩu kwanja haswa arimũ arĩa marĩ area ĩyo tondũ twaikaraga teachers quarters. Arimũ makĩambĩrĩria kũũria Morini ko arateca mwana, tondũ gũkũ George nĩakĩina rwĩmbo auga nĩaratecera o mwana first born rĩ, na nĩtũĩ mwana ũrĩa watigirwo no ũyũ, ko mũtecaga. Morini ũndũ ũcio ũkĩambĩrĩria kũmũrĩa, na hau o baba aruta rwĩmbo rũu ndaikaire mũno atarwarĩte. Arwara mũrimũ ũtarĩ na ndawa, mũrimũ ũtaroneka, athĩnĩka, reke tuge nĩathĩnĩkire kĩndũ mweri ũmwe akĩhurũka. Ahurũka rĩu ngĩkĩingĩra iherero hasa gũikara kwa Morini, tondũ rĩu kuma hau mbara itiathiraga, yani machungu make ahĩtĩrio na kũu nja, ahĩtĩrio nĩ mũndũ okaga kũruta machungu na niĩ. Oh my God. We ena marakara make okaga kũmaitĩrĩra harĩ niĩ. Haya twoka gũkũ Kasarani, twoka gũkũ Nairobi, twauma Gĩcanjĩrũ, athiĩ gwetha gĩbarũa, athiage gĩbarũa, egũka rĩu niĩ nĩ egũka kũhũra, niĩ nĩ niĩ ndĩratũma athiĩ gwetha. Na nona hena mwana wake, no mwana wake ndangĩmũria kĩũria, niĩ nĩ niĩ ndĩna mahĩtia. Mwana wake athũkie kĩndũ kanyuma kũ, ndikagiria athũkie, na ndũrĩkĩhota gũikara hau. Na nĩekũmũthomithia mĩtugo mwana ũcio wake? Nĩekũmũthomithia no rĩu rĩ, ona akĩmũthomithia aramũthomithia, mwana we nĩ mwega, tondũ mwana ndũĩ akũraga ũrĩa aronio nĩ mũciari. Koguo mwana ndingĩmũtaĩra, niĩ ndikuagĩra Kanyoro mahĩtia handũ. Koguo we areka ũrĩa arerwo, tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩyo baba e muoyo rĩ, akoraga rĩngĩ okorwo nĩ kĩndũ ta Blue Band, Kanyoro ndoĩ kũhaka, niĩ nĩnjũĩ. Oka oya Blue Band, atobokia gĩciko gĩothe, ataha nuthu, akamũgate. Baba agĩũka kũrĩa nũũ wanangire Blue Band, ndĩkĩrĩ njerũ, ke mwana gĩkĩ gĩaku. Nĩguo nĩ mwana wake ũthũkirie, no ndangiuga nĩ mwana wake ũthũkirie, niĩ nĩ niĩ thũkirie, koguo niĩ nĩ niĩ ndĩrathũkia indo nyũmba ĩrĩkũ, nĩ niĩ thũkia. Ũcũ agĩtũma nyambe ĩmenwo nĩ baba, baba angĩgakinya kũ realize mahĩtia nĩ maũ. Amenya aina rwĩmbo endaga kũingata ũ, Morini. Rĩu nĩwona rĩu maũndũ magĩgĩthiĩ ũguo, baba agĩkĩhurũka, akĩrwara akĩhurũka. Tũgĩgĩtigwo na Morini, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩgetha baba oke kũrwara rĩ, mami ona nĩambĩrĩirie gũka Gĩcanjĩrũ. Rĩu gĩtiribũ kĩu aruta rwĩmbo rũu rwa Kana ka Wanjaru, mami nĩambĩrĩirie gũka Gĩcanjĩrũ, tondũ nĩokaga tũkonana. Ndũĩ niĩ nĩndĩramũmenya ndĩ mũnini, nĩndĩramenya ũyũ nĩwe wandigire kwa guka, na nĩoka gũkũ, so niĩ ndiarĩ na ũru nake. No Morini amenya mami nĩokaga kũu, Morini akĩamba akĩzucĩra baba. Akĩmũria rĩu rĩ, ũrenda kũmũcokia wake, ĩndũ amũrekereirie athiĩ. Akĩmwĩra aca, agĩkorwo we ndũkũhota kũnderera mwana ũrĩa niĩ ndĩrenda rĩ, na mwana nĩ wakwa, reke ndehe nyina, tondũ ũcio nĩekũiguĩra mwana tha. Tondũ ndeire baba niĩ ngĩmwĩra Morini akũigĩte mũtĩ wa mboco rungu rwa gĩtanda, na ũcio nĩguo ahũraga naguo. Mũtĩ warĩ mũraihu, mũtĩ warĩ mũnene, tondũ ũkĩringithania na mwana ũkĩoya mũtĩ wa mboco, no mũtĩ wa kũhũra mboco, na kana ka mĩaka 7 rĩ, ũrahũra mwana na ũcio na mũtĩ ũcio wothe wake. So baba nĩamwĩrĩte we thiĩ njokie mũtumia wakwa wa mbere, tondũ ũcio rĩ niĩ tũtiarĩ na maũndũ nake.
Okay. Morini nake ndikĩmenyaga ũrĩa gwagĩthire, tondũ nĩ ndirikanaga kũrĩ andũ nginya maumĩte Migori moka atĩ kũhoera baba ahone, mauma kwa Morini mũciĩ hĩndĩ ĩyo mũrwaru, atĩ moka kũhoera baba ahone. No no igua mũrimũ ũrathiĩ wĩhĩte, na nĩ mũrimũ wathiĩ thibitarĩ ndũrĩ na ndawa, ti mũrimũ nginya ũroneka, sample ciatũmwo nginya na nja wa bũrũri, hakuna ndawa. Na rĩrĩ, he handũ Morini yugaga atĩrĩrĩ, rĩrĩa George atwarirwo thibitarĩ rĩ, aciari nĩo mamũrutire thibitarĩ, matiarekire athondekwo. Thibitarĩ ĩrĩkũ? Menye kwĩna Thĩka, kwĩna Gĩcanjiro na kwĩna Mũrang'a. Okay. Haya, reke tuge ta hĩndĩ ĩno baba akoma kũ? Akoma Thĩka. Morini nĩ athiaga kũmũrora. No reke njuge twatigagĩrwo kijana fulani etagwo Peter, ũcio nĩwe watũroraga, agatũharĩria tũgĩthiĩ thukuru, tũkiuma thukuru nĩwe tũrakora mũciĩ. Morini full time ndakoragwo mũciĩ. We rĩngĩ okaga ũtukũ mũcerere, no oka ũkaigua ena kaũndũ, huyo mzee guka, anga guka nĩ arauga na ndarenda, we Morini ndarenda, guka nĩ augaga we Morini ndarenda. Ũguo kahana nĩ kũrambicanĩrwo George, nĩ arambicanĩrwo nĩ Morini na ithe. Ona ũyũ nĩ mũtumia na ũyũ nĩ ithe. Ũrĩa mũtumia arenda tiguo ithe arenda. Na ũmenye baba agĩthiĩ agĩkoma Thĩka arĩ sawa, tiga no kĩongo kĩamũrĩaga. Nona thutha wa wiki igĩrĩ agĩũka mũciĩ, rĩu rĩrĩa ndamuonire rĩa mũico ndaragia, aitaga rũta, ndangĩatumirie, ndamenyaga mũndũ. Ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa niĩ ĩkoragwo kĩongo gĩakwa ya baba ya mũico. Na rĩrĩa baba wanyu ahurũkire rĩ, mathiko make nĩ wahotire gũthiĩ gĩcagi, tondũ Morini augaga we ndahotire gũkorwo, okay, we akiuga rĩ, akorire mũtumia ũngĩ position-inĩ yake. Ĩ hihi inyuĩ mwĩ ta ciana rĩ, situation ĩyo ya baba wanyu agĩthiĩ gũthikwo yahanaga atĩa? Okay, for me, hakwa niĩ ndarĩ mũnene, onokorwo ndiarĩ mũnene rĩ, niĩ nda-understandaga gĩkuũ nĩkĩ. Tĩ mũndũ akua ndũngĩmũcokia, na like ĩyo nĩ natural, no nginya mũndũ akue. Koguo niĩ ndaelewaga, ona tũgĩthiĩ mathiko niĩ ona ndiarĩraga. No rĩu Kanyoro nake ndakĩrĩ mũnini, ona ndamenyanagia nĩ atĩa kũrathiĩ. Ndaramenya mathiko nĩkĩ, gĩkuũ nĩkĩ, mũndũ ũtaraelewa maũndũ mothe. Rĩu ona tũgĩkinya mũciĩ rĩ, rĩu naigua hau augaga akorire mũtumia ũngĩ aikaire gĩtĩ. Mũtumia ũcio aikaire gĩtĩ kĩu nĩ mami. Na arĩ na right ya gũikarĩra gĩtĩ kĩu, tondũ nĩwe warĩ mũtumia wa mbere wa baba. Akiugĩrĩrio nĩ andũ. No augĩrĩrio rĩu nĩ andũ? Mami. Tondũ ti andũ aingĩ matimũĩ a kũu gĩcagi. Koguo akiugĩrĩrio akĩgũa. Aguka makĩmweheria ha? Hau. Rĩu naigua Morini augaga atĩ akorire mũndũ ũngĩ aikarĩire gĩtĩ gĩake. Ti mũndũ ũngĩ, nĩoĩ, onake nĩoĩ nĩwe warĩ mũtumia wa mbere wa baba. No wendaga kwĩrigithia atĩ ndoĩ maũndũ mau mangĩ. Augaga kwao nĩ kwaracirio, ona ndirĩ ndaigua kĩndũ ta kĩu gĩkĩgwetwo mũciĩ. Ona ki kana ki. Kũndũ kũrĩa njũĩ kũracĩtio nĩ kwa mami. Guka nĩoĩ kwa mami, no ndoĩ kwa Morini, agĩte kũmenya kwa Morini nĩkĩ angĩkorwo arĩ mũtumia wa George. Rĩu we rĩ, kũringana nawe ndarĩ mũtumia wa baba wanyu? Arĩ mũndũ wa gũcuhĩrĩra mũciĩ wene. Niĩ njũĩ Morini nĩ mũciĩ wene acuhĩrĩire gũthũkia. Because alichukua ID akiwa kwa babangu. ID akachukua na jina la babake. So onake ndetĩkĩire nĩ ahika. We atuire arĩ o kwao, gũkũ oka gũikara ũgeni-inĩ. Gũtirĩ mũtumia wa mũndũ, ona mũndũ ũcio angĩhurũka nĩ amenyaga nginya nĩ arũmagĩrĩra aciari a mũndũ ũcio. Morini ũngĩmũria kuma mũthenya ũcio wa mathiko mbere ya kinya mũciĩ. Tũko ndakĩendekanaga mũciĩ. Tiguo rĩu akiugaga, kĩu nĩkĩo kĩgwatio, ndendekanaga, na guka na cũcũ matũraga mamwethaga. Baba wanyu nĩ agĩkua,
nĩ mwamuthika na maũndũ mau mothe nĩ makĩhanĩka drama icio ciothe. Ĩ hihi relationship yaku na Maureen rĩ yahanaga atĩa thutha wa mathiko ma baba wanyu, na ĩ hihi mamu wanyu nĩ ageririe gũgwetha na nĩ wakorirwo na connection na aciari a baba wanyu thutha ũcio? Ta twĩre ũrĩa maũndũ mathire na mbere thutha wa baba wanyu gũthikwo. Thutha wa baba gũthikwo twathamire na Maureen Kasarani, rĩu twaikaraga rental gũkombora. Mami nĩ okire kũnjetha tondũ ndĩ Kasarani primary, nĩ okire na magĩũka na irũngũ, magĩũka makĩnyona tũkĩonana tũkĩaria, na akiuga nĩ arĩũka marie na Maureen, no Maureen nake harĩa amenyeire mami na irũngũ nĩ megũkĩte, nake ateng'erire borithi, akĩoya marũa ma kũmagiria matikanakinye area ya Kasarani, from Kasarani to Mwiki, Irũngũ, Guka na mama. Kasarani thukuru matikanoneke nĩ ũndũ wakwa, tondũ ona mũno niĩ nĩ agitagĩra mũno na ti mwana wake. Na ũgĩciria akũgitagĩra nĩkĩ hihi? Nĩkĩ gĩatũma Maureen ndakende woywo nĩ aciari? Mũno niĩ kũringana rĩu na statement yake ya kanua gake, nĩ mbeca cia baba. Okay. Like akanjĩra atĩa, tiga nĩ mbeca cia thoguo rĩ, mũngĩikaraga ingĩrĩ gũgũtwara kũ mũgaikare na guka guo. Tiga nĩ mbeca cia thoguo rĩ, we ona ũngĩrĩ mũkuũ. Ũrenda kuga nĩ arĩ akũhe nginya death threat? Mau nĩ maũndũ marĩa mothe ndagĩrĩirie nginya gũtwara igoti-inĩ, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wakinyĩirio jaji. Na nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ akorwo extreme nawe hihi? Ti rĩmwe. Ekaga maũndũ ta marĩkũ? Ndakwĩra ũraigĩrwo mũtĩ mũtĩ originally ndũngĩoya mũtĩ ũcio we ũringe mwana naguo, no nĩguo niĩ ndahũragwo naguo. Kĩndũ we ũtangĩoya ũigĩrĩre mũndũ. Na ndegũkũumiza? We atakĩrĩ na bata nani? Okay. Na we ena bata nakĩ? We nĩũigua anjĩraga atĩa? Niĩ ndirĩ na bata nawe, ndĩ na bata na mbeca cia thoguo. Okorwo mbeca cia thoguo nĩ ciumĩte, niĩ ona wenda kũũra ũguo ũraga ũrĩa ũthiĩ wage ũkuĩre nakũu, ũcio ti thĩna wakwa. Niĩ ona ũngĩkanora mbeca cia thoguo ciumĩte ndigagwetha. Koguo ona hĩndĩ ĩyo ndoraga gwake rĩ, anjethaga nĩ ũndũ nĩ aramenya hena kĩrĩa niĩ nguĩte. Tondũ niĩ nĩ niĩ we kũringana nake niĩ nĩ ndagĩa cabi cia mbeca. Tondũ niĩ nĩ ndakĩrĩ next of kin. Nĩwamenya wĩ first born wa mũndũ nĩwe next of kin wa indo ciake. Koguo ageragia mũno ngorwo ndĩ hakuhĩ nake. Rĩu mahĩtia make nĩ mateso, tondũ ngiuma gwake ndarĩ na irema cia tũhiũ gũkũ moko. Ndarĩ na irema cia tũhiũ mũgongo kuma haha igũrũ nginya gũkũ magũrũ-inĩ thĩ. Ndarĩ na irema rashes cia kũhũrwo tondũ atũraga aigĩte pipe nyũmba. Ĩyo yarĩ ya kũhũra, ĩyo ndĩarĩ na wĩra ũngĩ yarutaga, na yaigagwo hau metha-inĩ thutha wa radio. Na pipe ĩyo ĩtanethwo, mĩtĩ ĩrĩa yunĩkĩire mwĩrĩ ũyũ wakwa, no mĩtĩ tũcunjĩ, agetha mũtĩ ũgoka ũkaunĩka, akahũra ũkaunĩka, agetha ũngĩ akahũra ũkaunĩka, na ũngĩ angĩgakinya gwetha ĩyo pipe, mĩtĩ ona ndingĩgũtarĩra nĩ igana. No Ngai nĩ mwega, mau mothe nĩngĩtoretie. What do you mean? Gũkahona gũkaunwo rĩngĩ? Ĩni, gũkahona plaster rĩa mbere. Rĩa mbere ona ndathondekeirwo Kenyatta, ndathondekithirio nĩ mũini. Mũini ũcio rĩu wamũteithĩrĩirie kuma Gĩcanjirũ gũikara Kasarani. Rĩa kerĩ andwaire haha drive-in na thibitarĩ ĩkoragwo hau anga ĩtagwo nĩ ya Herbals. Rĩu kũu nĩkuo ndathondekeirwo, nawe athiaga nakĩ? Na gwĩtetera, niĩ nĩ ndĩgũithĩtie, nĩ kũgũa ngũĩte ngaunĩka. Like rĩu rita rĩu rĩa mbere rĩ, augaga ndatambire gĩtĩ gĩa plastic, ngĩigĩrĩra stool igũrũ, nginyĩre TV ya saloon ĩrĩa yarĩ hau igũrũ. Of which ona mwana agĩkorwo mũkĩgu atĩa ndangĩka ũguo. Na nĩwe wakunĩte guoko kũu? Akoya rũbaũ akangũtha naruo. Pole sana. Ngũrie rĩ, mũndũ ũyũ ũkĩaria nĩ twaigua gĩtũmi gĩake kĩnene rĩ,
kĩarĩ aikaraga nawe kũndũ nginya aroya nginya ĩtagwo restriction ya aciari a baba wanyu na mũciari waku ndakahota gũgũkinyĩra, akoya nĩgetha akoya restriction ta icio nĩgetha matikahote gũgũkinyĩra nĩgetha akĩhote kuona mbeca cia baba wanyu nawe. Hihi nĩ warĩkirie gĩthomo na nĩkĩ gĩatũmaga akorwo ena machungu maingĩ ũũ nawe, angĩkorwo rĩngĩ nĩonaga nĩegũteithĩka nawe rĩ, nĩkĩ gĩatũmaga akorwo na machungu maingĩ ũguo nginya gũkũhũra agakuna, na ũgĩtũhutĩrie kana rĩngĩ nĩ warĩkirie gĩthomo kana gwathire atĩa? Rĩu machungu make rĩ, ndikĩmenyaga kana maumaga depression ĩrĩa akĩgĩa na kũu nja, tondũ we athiĩ gwetha wĩra rĩ, ndũĩ nĩ mũgeni Nairobi, ũguo athiĩ gwetha wĩra aigua rĩngĩ agathiĩ akarumwo, nĩwe andũ ũrathiĩ kũhoya andũ ciĩbarũa atĩ ndĩrenda wĩra wa kũhũra nguo kana wĩra wa gũthambia indo ũguo, akarĩrio ũru. Alafu maybe ndiũĩ kana nĩ stress cia gũkorwo bado guka nĩahingithĩtie mbeca cia baba, tondũ ũrona time ĩyo ya kuma mathiko ma baba nginya harĩa arĩkirie kũmenya guka nĩahingithirie mbeca itigathiĩ akaunti yake, hau nĩho rĩu arũrĩire biũ, na nĩho rĩu nĩwaigua mũirĩtu ũyũ andĩkĩte etagwo Alice agĩthiĩ akĩaria na sister yake etagwo Lucy. Lucy rĩu nĩwe wambĩrĩirie gũteithĩrĩria Maureen atĩ mbeca ciaku nĩ ihingĩrĩirio ĩ, tũthiĩ gwetherwo wakiri, gwetherwo wakiri, tũthiĩ igoti rĩrĩ, gũkũ nĩ kwarema, tũthiĩ gũkũ nĩ kwarema. Ũcio rĩu nĩwe warĩ wamũguidaga. Rĩu akĩgeria kwĩyethera rĩ, we ainũkaga ena machungu hĩndĩ ciothe daily, tondũ niĩ njũĩ nginya nĩanyuaga njohi, like agatũtiga nyũmba hau, agatũtiga nyũmba thaa 3 thaa 4, arĩũka kũu thaa 8 thaa 9, agĩũka ni mrĩu. Si hadi ni watu naweza taja majina. Wakitaka kukasirika wakasirike. Jio ni true story. It's a true story. So siogopi nikisema. Na ndo ararehe rĩ, nĩ andũ moĩkaine kana rĩngĩ nĩ arata rĩngĩ arata ũguo ti aini, ti mũini kana he mũini wanoka. Hena andũ atatũ agaica njirũ manoka ndĩ kũu gwake njũĩ. Ũmwe arĩ mwendia wa nduka, ũcio ũngĩ rĩu nĩwe ũcio mũruti wa wĩra, ũcio rĩu watũikaragia baba thibitarĩ, na mũini. Rĩu tiga mũini, he mũthigari, he mũndũ warutaga wĩra wa mũthĩi. Icio no ndĩmatare, ingĩtua kũmatara no ndĩmatare othe na marĩtwa, tondũ maũndũ mau makoragwo mahana tarĩ fresh akiri-inĩ ciakwa mahinda mothe. Rĩu nĩ maũndũ matakariganĩra. Na thaa ici rĩ, maica maku nĩwahotire gũthiĩ cukuru, nĩwathomire hihi thutha wa mathĩna maya mothe? Ndathomire gĩkinya form 1, gĩthomo gĩkĩamba gĩkĩremera hau nĩ ũndũ wa kwaga fees, tondũ nĩwona rĩu kwarĩ ona cira igoti-inĩ, ngĩneana fee structure kũrĩ wakiri wakwa na wakiri wa Maureen, tondũ nĩo makĩhingũrĩte joint account ya mbeca cia baba, nĩgetha ciragagĩtugwo indo ciakĩgayanio o mũndũ anengere client wake. Na ndwonire kĩndũ? Aca niĩ ndiatũngire ona kĩ. Naigua na fees thukuru gũtirĩ fees yarĩhagwo. Hata 10 bob hakuna kitu alikuwa analipa. Kumaanisha uliachia shule form 1? Form 1. Na after hapo within maybe sometime ulipata mtu wa kukusaidia mkaendelea na masomo? Sasa mimi kutoka hapo nilienda polytechnic. Nikafanya electricals. Nikafanya computer packages. Then saa nikatokea kwa streets kuanza kuhustle. Rĩu ũkoretwo ũkĩhustle kuma hau? Kuma hau ngoretwo ngĩhustle. Thiĩte na nduthi. Ndutĩte wĩra Kware. Na rĩu currently ndĩ gũkũ Gĩthu na hustle ya huku. Na nĩ tuonire post ya brother yaku Kanyoro ũcio mũnini, na akiuga atĩ nĩ mwa disconnectirwo nĩ grandparents of course, na no ende nĩ arigagwo mũno kũrĩa wathire
na akauga yani nĩ aiguire ũru mũno nĩ kũ-disconnectwo nake. No nyende kũũria atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa waumire kũu kwao rĩ, hihi nĩ mũrĩ mwakorwo na communication? Na angĩkorwo nĩ mũrĩ mwakorwo na communication rĩ, relationship yaku nake hana ta? Kwa njuge Kanyoro tũtirĩ ũru. Na kuma rĩrĩa ndaumire, niĩ ona ngiuma kũu Kanyoro tũtiarĩ na ũru. Na ndagĩka ĩno tũraria Kanyoro nĩ twaragia. Na tũtirĩ ũru na tũtirĩ ũthũ nake handũ ona ha. Aca. Tondũ nĩ blood brother yakwa. Onokorwo nĩ from a different mother. Yes, nĩ brother yakwa. Plus nĩguo mahĩtia ma nyina niĩ ndingĩmũkuithia. Alafu yeye ananielewa nikimwambia unajua mamako alikuwa ananifanyia 1 2 3. Ndo maana mimi nilitoro. Like nĩ anjũririe nĩkĩ gĩatũmire ũre na ikaba ũngĩomĩrĩirie. Mwĩra ũyũ na ndũĩ nyũkwa ũrĩa ahũraga ũrĩa anitecaga. Okay. Ngucokie thutha hanini rĩ. Hena andũ tũiguĩte atĩ your grandparents aciari a George Wanjaru no tuka nĩ mendirie mũgũnda makĩendia atĩ rĩngĩ nginya kaburi ya baba wanyu. Ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ waũmenyire wega kana gwathiaga na mbere tondũ Maureen nĩ aheanire her side of the story. Rĩngĩ mwena waku rĩ no ũgerie gũtheria ndeto ĩyo? No ndĩmĩtherie njuge atĩrĩrĩ, Maureen nĩ atige kuga atĩ indo ũkendirie ũguo kĩholela. Tondũ ũyũ akĩendia Maureen nĩ oĩ wega mũciĩ kwarĩ na mbathi, mũciĩ kwarĩ na ngari, baba arĩ na personal, guka arĩ na mbathi. Personal ĩyo Maureen nĩwe wendirie na nĩwe ũĩ nĩkũ yathire. Mbathi ĩno rĩ ona ndĩagũrĩtwo na mbeca cia baba, yagũrĩtwo na mbeca cia Peterson. Rĩu mbathi ĩno rĩrĩa Maureen ambĩrĩirie cira magoti-inĩ, waigua we nĩoya wakiri, ũmenye guka nĩ areherwo maratathi ma affidavits erwo kwĩna cira na wagĩrĩirwo ũkaroka Monday. Ndarĩ wakiri, ndarĩ anything, ndarĩ ũndũ wa cira oĩ. Koguo we endirie mbathi nĩgetha ambe ahote kwĩrũgamĩrĩra. Tondũ Maureen we ũrĩa endaga, ndendaga ũndũ aramũtiga igũrũ, endaga ũndũ aramuohithia ndakanamũkinyĩre kĩndũ kĩngĩ onakĩ. Koguo guka agĩteng'era akĩendia mbathi, akĩiga wakiri, rĩu na akĩambĩrĩria gũthiĩ igoti-inĩ. Mbeca cia mbathi rĩ agĩtigia akĩgaya imwe akĩgũra Nissan. Ici ingĩ ciothe igĩthiĩ na cira igĩthira. Nissan ĩrĩa nayo akĩmĩnyita akĩmĩendia. Nĩ ũndũ wa cira wa kuona mbeca cianyu. Cira nacio ikĩrĩo nĩ cira. Atigia kĩ? Atigĩtio mũgũnda. Na bado nĩareka mathabu ma kĩoho. Na hena indo cia mũrwe. Na ũmenye indo ici cia mũrwe ona ndakinyagĩra nĩ ũndũ wake, akinyagĩra nĩ ũndũ wakwa. Tondũ nĩ amenyaga obvious nĩ ũhũthũ cianyitwo nĩ Maureen njae ũkanatonga onakĩ. Koguo niĩ arĩragĩra mwena wakwa. Agĩkĩendia mũgũnda. Na rĩu ona Maureen akiuga atĩ mũgũnda nĩ wendirio rĩ, ona kuma rĩrĩa George athikirwo nĩ aumĩte arangĩte kũu ũtanendio. Ndaumire akinyĩte kũu. Akinyire gĩcagi hĩndĩ ya mathiko kana? Kuma mathiko. Ndarĩoneka kũu. Na no igua mathiko-inĩ nĩ agiririe nyone irima rĩa baba agĩthikwo. Irima rĩa baba ndoka kũrĩona ndauma kwa Maureen 2010. Mũthenya wa mathiko ndonire irima rĩa baba wanyu? Tauma kĩharo itagĩkinyire mũciĩ. Tokire tũhĩtũkĩtio. Na ngũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ũhoro ũyũ woka social media na narrative yake ya blow up, how did that thing affect you? Wa-affectirwo atĩa nĩ ũhoro ũcio? Nakwa niĩ reke njuge ndaũtĩkire o ũrĩa ũrĩ. Tondũ niĩ nĩ ndĩra understand, ngĩmenya wega. Okay, Maureen, ũmenye maũndũ maya mothe arauga nginya ũhoro ũyũ ũraheanwo nĩ mwana ũyũ wake nĩ maũndũ tũrĩhacaga ndĩ gwake. Ũhoro ũrĩkũ? Script ĩrĩa postire kana? Tulikuwa tuna rehearse. Like ati watu wa media wakikuja juu lazima tutaanika akina Guka kwa media. Lazima tutaonekana kwa TV. Unasikia? Aim yake lazima tutaonekana kwa TV siku moja. Na lazima tutaanika akina
kina guka. So to niĩ nĩ ndakĩrĩ first born na niĩ nĩ mũkũrũ na niĩ nĩ mũgĩrĩ. Koguo wewe wakikuja unasema kitu ya kwanza guka walitunyang'anya mali yetu, walitufukuza, so sai hatuna kwetu, na wakasema mama hakuwa ameolewa na nani? Na George. So like rĩu yakoragwo we arĩ na attack, arĩ na planned attack, planĩte attack direct kũrĩ aguka, ĩrĩa amenyaga wega aguka matingĩĩrica tondũ matirĩ na ũhoti, tondũ rĩu guka ĩ gĩcagi, cũcũ ĩ gĩcagi. Rĩu tiga nĩ ta irũngũ warĩ gũkũ marũrũ-irĩ, nũ ũngĩ ũngĩakinyĩirie ũhoro ũcio? Guka ndoĩ ũhoro wa media kana onokorwo nĩ kĩndũ ta YouTube thaa ici ũngĩmwĩra atĩ ingĩra YouTube ndoĩ, nĩ kũigua aiguaga. Koguo nĩ amenyaga akĩ attack na njĩra ĩyo rĩ, we ũkorwo agĩĩta public ĩmũthikĩrĩrie, no aciari ũyũ na gũtirĩ ũndũ makahota kũrũmĩrĩra wake tondũ na ti athomu. Rĩu twatũraga tũrihacaga ati hiyo speech yenye Kanyoro yautoa, hiyo speech ndamĩthikĩrĩirie ngĩigua tarĩ o ũrĩa niĩ ndamiugaga hĩndĩ ĩyo ndĩ gwake, tondũ twamĩrihacaga hakuhĩ o mũthenya. Andũ a media mangĩũka rĩ tũngĩmera atĩa? Rĩu we endaga tũthũkĩrie aguka rĩtwa, ũcio nĩguo warĩ wendi wake. Na rĩu kũhuciana na ũhoro ũcio rĩ, ũngĩenda kũmera atĩa kana what would you want the public to know? Ũngĩenda kwĩra Maureen na Kanyoro wote wawili ũngĩenda kũmera atĩa? Maureen na Kanyoro. Mi niseme for Maureen, mi sina ubaya naye. Hata kama alinitesa, hata kama alifanya nipitie makubwa, hata kama alifanya nichukie maisha nikiwa mdogo, mi sikuangi nimembeba na ubaya. Wacha tu tuseme maybe alikuwa anajaribu kuniraise penye alikuwa anaona ikiwa poa, maybe kulingana na yeye. Unajua huwezi jua kama yeye alilelewa hivyo, but niseme aliniharibia maisha. Hapo sitadanganya, aliniharibia maisha. Actually hadi wa leo kujiexpress mashida zangu napenda kunyamaza nazo nikiwa solo. Hadi home wanajua. Naweza pata shida na nikose kuambia. Naweza kuwa mgonjwa nikose hadi kuwapigia simu. Juu mi nimezoea. Hiyo nilizoea kutoka nikiwa mdogo. Nikiambia Maureen nachapwa. Nikiambia dad ananituma kwa Maureen. So ilikuwa me, I'm all alone. Okay. I stand alone. Na thaa ici ũguo waruta ũhoro ũcio rĩ, wahota kwĩitũrũra rĩ, thaa ici ũraigua atĩa? Ũraigua hihi kaĩ wa compromise maũndũ maku, kana ũraigua kaĩ warekereria kĩũndũ, ũraigua thayũ kana ũritũ thĩinĩ waku thutha wa kwaria ndeto icio ciothe? Nĩ thayũ wanjiũra, tondũ mau nĩ maũndũ marĩa ndũrĩte hingĩrĩirie. Tondũ nĩona ũhoro wa life yakwa ndiĩraga mũndũ, maũndũ makwa ngiraga namo, tondũ ona ti andũ aingĩ ona kũrĩa njikaraga moĩ kana ndĩ wa Wanjarũ. Tondũ wĩtagwo atĩa Jeff? Simple. Ndienda introduction nyingĩ, ndienda maũndũ maingĩ. Reke njuge nĩyandeithia kũhũthia mũrigo ũrĩa ndĩrarĩ naguo thĩinĩ wakwa wa mĩaka mĩingĩ. Hihi ngũcokie thutha hanini rĩ, rĩngĩ mami wanyu your biological mom rĩ, rĩngĩ rĩu after waumire kwa Maureen na mũgĩtigana na Maureen, rĩngĩ nĩ mwacokire gũcemania na rĩngĩ relationship naku nake yahanaga atĩa? Thaa ici ĩhana atĩa? Kana nginya mahinda-inĩ ma no ũgĩtarĩrie rĩngĩ ũrĩa ĩkoretwo ĩhana akorwo nĩ mũkĩonanaga. Mam nĩokire kũnjetha kuma baba ahurũka, tondũ ndakwĩra appearance ya mbere okire Kasarani. Rĩu kuma ndauma kwa Maureen, actually ndauma kwa Maureen the next day arĩ mũciĩ, arĩ gĩcagi, gĩũka akĩnyona tũgĩkĩaria, na relationship yakwa nake reke njuge nĩ njega, tondũ nĩtwarĩtie na akandarĩria maũndũ marĩa magĩtũmire mahĩtanie na baba nĩgetha eke ũrĩa ekire, tuĩke atĩ nĩarakĩndiga na agĩthiĩ. We ndarĩ na ũru, no reke njuge sai tuko in good terms, hatuna ubaya naye.
naongea fiti. Kĩũria kĩa mũico hihi rĩ, tondũ Maureen rĩngĩ nĩ akiumĩrire kũu nja na akĩruta narrative yake, ũngĩenda kwĩra Mũkenya, tondũ andũ nĩ monete rũgano rũrũ rũgĩtarĩrio nĩ Maureen, Mũkenya ũrĩa wĩ kũndũ kũu nja rĩ, na ũrĩa ũrathiĩ na narrative ĩno ya Maureen rĩ, ũngĩenda kũmwĩra atĩa? Niĩ no ndĩmwĩre mũndũ ndakanaheane rũgano atambĩte gũtuĩria akamenya kĩhumo kĩa ndeto icio kiumĩte ha. Tondũ Maureen kĩrĩa ekĩte nĩ gũkua akuĩte andũ hakiri, akamahe ndeto iria itarĩ cia ma, akamahenia, we akaheana story nĩgetha ĩmũ-favour we mwenyewe, aiguĩrwo tha, ateithio, ahotherwo. Tondũ ĩyo nĩyo yarĩ aim yake, hĩndĩ ĩyo twarĩ nake tũgĩka rehearsal ya speeches icio na scripts icio. Ĩyo nĩyo yarĩ aim yake, ahotherwo na ateithio. Koguo andũ aingĩ makĩmũthikĩrĩria rĩ, no nyende kũmwĩra, ũgĩtega gũtũ ũgĩthikĩrĩria mũndũ rĩ, ta thikagĩrĩria ciugo ciake cia kanua itigakũhĩngĩce mũno, tondũ we ndũĩ akĩigweta rĩ, ngoro-inĩ yake nĩkĩ akuĩte. No korwo kanua gake araita ũkĩ, no ngoro-inĩ yake korwo akuĩte bomu theri. Okay. Nĩ twakena mũno nĩ gũkorwo tũgĩshare rũgano rũrũ nawe. Nĩ ndakena. Na korwo no kũhotekeke no nyende tũonane na Maureen Kanyoro twaranĩrie, at least tũtige wĩra ũyũ wa blame game. Juu sahii ni blame game. We aka blame guka nake akamũ-blame. Oke twarie family yothe ĩcokanĩrĩre thĩ ĩta family ya George Wanjaro, tũmenye mahĩtia maumire ha, na tũmenye kĩhonia kĩngĩkorwo gĩkĩ kĩa maũndũ maya mothe. Mũthondeke thayũ once and for all. Nĩ ndakena mũno nĩ gũikara thĩ nawe, na ona kuonana nawe, na nginya ona kũgĩa na side yaku ya this story, tondũ nĩ rũgano rũmwe rũnene mũno na rũritũ mũno, na rũgano andũ aingĩ makoretwo matarũkuĩte na njĩra njega. Na ũngĩngĩenda gũcokeria ngatho nĩwe mwĩroreri, nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ. Na ngũririkanie o rĩngĩ, niĩ njĩtagwo Luciana Creative, na ndĩ haha ithenya rĩa Central Media na Kikuyu Trending News TV. Thank you so much for tuning in. Kama kawaida nawapenda, nawalombo tu sana.